cia mwanya nĩ gucoka nderehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega ngagucokeria ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa kuoya kanya ũga subscribe na angĩkorwo ndũ subscribe ite please korwo ũgĩ subscribe tũratenderithia ici twakũnengereirie mĩeri yakinye 3 mĩhĩtũku ya mũirĩtu ũgwĩtwo Pesh Kenya ũrĩa nĩ fashion model na nĩ akorirwo akĩrathimwo na Kaana gake ka mbere ga kairĩtu no ndakorirwo agĩtuonia ũthiũ kana ndakorirwo agĩkĩra Kaana gake mũno hĩndĩ ĩyo no nĩ tũmuonaga here and there anyitĩte Kaana ta Kwonania ũthiũ wa Kaana gake agĩka content yake tondũ nĩ content creator na nĩ akorwo akĩonania ũthiũ wa Kaana gake na nĩ aronekana gũkorwo agĩkenerera thabarĩ ĩno ya motherhood mũno. Pesh Kenya nĩ fashion model kana mwonania wa mĩthemba ngũrani ya nguo cia airĩtu na atimia na nĩ mũirĩtu wa dini ya Gĩkũrinũ na nĩ ũkuona mĩkĩrĩre yake ya nguo nĩ ageragia gũbacĩrĩra dini ĩyo yake ya Gĩkũrinũ na rĩrĩa arekĩra nguo andũ aingĩ nĩ makoragwo magĩkena tondũ ndaumaga mũno nja wa mĩkĩrĩre ya Gĩkũrinũ kĩndũ gĩkoragwo gĩgĩtũgucĩrĩria mũno twĩrorere ũrĩa arekĩra nguo ciake kana ũrĩa ara model nguo ici ciake. Besides maũndũ ma fashion nĩ content creator na nĩ YouTuber na hamwe na mũthuri wake nĩ tũmonaga magĩka videos here and there na nĩ akorirwo akĩrathimwo na Kaana ka mbere ga kairĩtu karĩa akorwo agĩtuonia ũthiũ wake na agakorwo akiuga atĩ thabarĩ yake ya motherhood nĩ ĩramũtwara wega tũgathiĩ na mbere na kũmwendera thabarĩ njega nĩ Christmas ona ninga kwendera njega tũcemanie na our next video make sure nĩ ũra subscribe gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ community news make sure nĩ subscribe nĩguo kamenya gwatinda atĩa gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa.